Mwega mũrĩmi. Njĩtagwo Dominic Wainaina kuma rũhonge rwa Girigaca Nyandarua County. Ũmũthĩ ndĩrenda tũthome ũhoro wa kũnyihia hathara tũkĩgetha waru na mĩendereinĩ wa waru. Mũrĩmi rĩrĩa ũramenya nĩenda kũgetha waru ciaku, wagĩrĩirwo ũgathiĩ mũgũnda ũkarora mahũa kana nĩ mabomete. Wakorwo waru ciĩna mahũa over 90% kana hakuhĩ ciothe ciĩna mahũa, ũgeterera mahũa macio makue kana maitĩke. Marĩkia gũitĩka, ũgeterera wiki igĩrĩ. Wiki igĩrĩ ciarĩkia gũthira, waru ciaku tuaga na gĩthũngũ rĩu nĩ mature kana nĩ ngũrũ wega. Rĩu no woe icembe kana theci kana mũro. Mũro nĩ mũtĩ ũrĩa wagethaga, ũthiĩ mũgũnda ũkenje waru. Ũngĩkorwo ti ũguo nĩ ũrĩ cia gũtumũra mbere, wagĩrĩirwo ũthiĩ mũgũnda ũcio, mahũa maitĩka, warĩkia thutha ũthiĩ wenje sample ya kĩwaru kĩmwe kĩmũmera kĩmwe ũrore kana hena waru. Thaithi ĩrĩa ya waru ciĩ kĩmũmera-inĩ kĩu wone kana thaithi ĩyo nĩyo ũrenda. Angĩkorwo nĩyo ũrenda, he process tũtwaraga na mbere ĩtagwo dehulming. Na dehulming nĩ process ĩkagwo na mĩthemba ĩtatũ. Mũthemba wa mbere nĩ ya protein. Nĩ kũmunya kĩmũkori kĩu kĩa waru. Ũgoka ũkoya kĩmũkori gĩkĩ kĩa waru, ũgakinya na magũrũ merĩ, ũgakĩgucia, ũgakĩmunya. Ũgathiũrũka waru ciothe ũgĩciĩkaga ũguo. Ũgacoka ũgeterera wiki igĩrĩ. Mũthemba wa kerĩ nĩ ũgeka slashing. Nĩ ũkoya slasher, ũgatũgũta waru icio kũrĩa gĩtina-inĩ ciothe, ũgeterera wiki igĩrĩ. Mũthemba wa gatatũ tuga nĩ ũkahũthĩra ndawa cia ria, nĩcio tuona gĩthũngũ tũtaga herbicide. Na no nginya ũhũthĩre mũthemba wa contact. Ũgoka ũkahuhĩra waru ciaku ciothe mathangũ, ciothe cikahoha, ũgeterera wiki igĩrĩ. No nĩ ngwenda gũtetereithia atĩrĩrĩ, mũthemba wa mũico wa kũhũthĩra ndawa nĩ wendaga ũtaaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ. Ũguo advisor-aga, twĩraga mũrĩmi athiĩ kwĩ ngirigaca wake, athiĩ amũrie nĩ ndawa ĩrĩkũ njega ya kũhuhĩra. Tondũ waru ici cirĩrĩo no mũndũ. Ũguo ahota kũhuhĩra ndawa ĩngĩ ya mũthemba wa herbicide tũĩtaga systemic, na ĩyo nĩ ĩcokaga na mĩri-inĩ, na waru ĩyo no ĩthiĩ ĩthũkĩre mũrĩmi. Kumania na hau, waru ciaku nĩ ũndũ wa gweterera wiki igĩrĩ, nĩcio mĩri ya ngothi ĩrĩa ĩ harĩa igũrũ ya kĩwaru twĩtaga cuticle. Na ciathiĩ thoko nĩ cigũhota gwĩtiria, na tandũ harĩa nĩ ũgũtestete ũkona thaithi ya waru harĩa twenjire, ũkona nĩyo ũrenda, waru yaku ĩkũrimĩni thaithi ĩyo. Na wa kerĩ, waru yaku ĩkona quality ĩrĩa njega. Quality haha ndĩramini atĩrĩrĩ, warĩa waru ĩyo ndĩgũkona rwagatha. Ũguo customer arĩa marĩgũra waru ĩyo matirĩ complain. Na haha twa avoid kĩndũ kĩmwe, mũcũnũro. Waru ciaku citingĩrwo nĩ mũcũnũro. Na nayo twĩtaga na gĩthũngũ immature tubers. Mũrĩmi, twarĩkia kũnina wiki iria igĩrĩ tũgwetire harĩa kabere, waru citũ nĩ ciakinya hingo ya kũgetha. Na twarĩkia kũgetha waru citũ, tũcokaga tũkambĩrĩria gũcicagũrania. Nĩyo twĩtaga sorting. Na haha tũcagũranagia waru, tũkaruta iria ndeme, tũgaciga kando. Tũkaruta iria citeringaine na iria tũrenda, hihi kĩrangi kana ona mũhĩrĩga ũngĩ, tondũ nĩgũkorwo nginya na maitĩka, ũgaciehutia. Ũgacoka ũkehutia nginya iria ingĩ cigĩkorwo ciĩna bruises, ĩkũnũka ngothi. Kumania hau, ũgathiĩ process ĩyo ĩngĩ kana step ĩyo ĩngĩ twĩtaga ya grading. Grading haha tũbangaga waru ci cia kwendia thoko na ciĩtagwo wĩa. Na haha tũbangaga na mĩhĩrĩga ĩigana ũna. Wa mbere ũgacagũra iria ndungu, ũgaciga kando. Ũgacagũra iria ciĩ gatagatĩ-inĩ, ũgaciga kando. Ũgacagũra tũrĩa tũbiribiri, ũgatũiga kando. Kumania na hau, ũkambĩrĩria kuoya waru ciaku kũringana na harĩa ũbangire, ũkambĩrĩria gũciĩkĩra makũnia-inĩ. Na haha nĩ ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ mũrĩmi, makũnia maya tũrahũthĩra marĩa metĩkĩranĩte nĩ marĩa ma ndigi cia makongo, na tũgũpack iria tũbangire ndungu tuĩke makũnia-inĩ macio, na citigakĩrie kiro 50 nginya tũrĩa tũbiribiri. Ona tuo okorwo nĩ ũkwenda kwendia wĩkĩre ngũnia, no tũtigakĩrie kiro 50 Mũrĩmi, nĩ ũndũ wa ũrĩa waru ciohagwo, mwaka wa 2019 thirikari nĩ yahĩtũkirie watho. Ta rĩu ũngĩrora haha, waru ici ũrĩa ciohetwo nĩ itiganĩte, na watho ũyũ wĩtagwo Crop Regulations 2019, na warongoreirie waru ciĩ wika. Watho ũyũ ũraiga atĩrĩrĩ, waru ciarĩkia kũgethio ciendagio na kiro.
no wohe na kilo ya kilo emwe kilo ikomi kilo 25 no tishiga kerie kilo 50 kana kilo 50 to gworona gakoni aka gaitukohetwo no ndukohetwo cio hetwo ndusura kana mukurino kana nyoka bila sumu ria muciitaga tando higwo no unite watho muremi watho yo raiga atiriri muremi wothe ni afatie kwi register ta mukuria wa waru eta mundu kiumbe kana ehocetie he group cooperative kana association no guthie kwi office ya girigasha ere kukuhereirie we register theni wa county yaku muhori wa biashara ye na transporter a waru ale makua waru na rori kana na ngari kana na nduthi no nginya nao me register office ni ya girigasha na processors a waru ale marugaga makaruga chips magathondeka crisps magathondeka nginya starch onao ni mabatie mathie me register maremi ogina atho macio magathikitwo ni thirikari macio ma crops regulation 2019 tawohe waru yaku ta ngonie nora e haha igoti no ri kugathike kiho gitakiretie mwaka omwe kana faini ya nuthu milioni kana kiho kia mwaka omwe hamwe na nuthu milioni cinyitanite muremi umuthi twathoma atiriri nigetha tunyihie hathara tukigetha na wendeirine wa waru we no nginya wike tau ogethe waru ciaku cikinyitie ukuru uria wagireire ucoke ucicaguranie niyo sorting urute mathuro iria citaganiire na iria urenda ucoke warikia wika sorting wike grading grading ni kuganiria ndungu iria cigatagatainie na tubiribiri ucoke waru ciaku uciohe wega na ngonia ya ndigi ya makongo na ndugakirie kilo 50 kana 50 kumania na hau waru ciaku ucitware thoko na watho uraiga atiriri ni twathoma uhoro wa watho no nginya mukuria wothe wa waru akure erigistite na ofici ya girigasha mu biashara wothe no nginya akorwo erigistite na ofici ya girigasha mukui wothe wa waru niwe transporter onake no nginya erigistite na ofici ya girigasha ya kaunti yake ona mundu uria ura process waru no nginya erigistite watho uyu urauga atiriri thirikari ni yamurite ma ofisa ma girigasha nio metagwo crop inspectors na wira wao ni kumanyitanire na ruhonge rwa borithi ni kuhitana na aria maina watho uyu nawe muremi ni witikiritie ni watho uyu ungiona handu waru cirohura citagiriire ni wagiriirwo ku report kwi maabica macio ma girigasha kana borithi kana obici yothe ya thirikari na wacoka u na watho uyu thirikari kana igoti no rikuohe kioho gitakiritie mwaka umwe kana faini ya nuthu milioni kana cierĩ muremi wagetha waru ciaku na mutaratara uria twatarĩria hau ucoke ũciohe ũrĩa ciagĩrĩire kũringana na watho wa thirikari ũcoke ũcitware thoko waru ciaku cikũgũrwo na wone faida ĩrĩa yagĩrĩire na ndũgũkorwo unĩte watho na kumania hau ũkũkorwo ũrĩmĩte ũrĩmi ũkumia